Wangeci wa Kariũki, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na toguo ngũkwĩrĩte hau kabere. Mũrang'a gũkĩire na gwathererũka o wega. Ũmũthĩ ndirauga ũrĩa ngwĩraga atĩ no thũmbĩ na rũhuho, nĩ amu ngwĩciria nĩ mũrakorirwo ira, mũthenya wa ira, mũkĩona rũhuho rwa Mũrang'a mwena ũrĩa rũrerekeire, na nĩ kũragĩire na ũteti, ũteti ũrahiũhirie ngwatĩro mũno, ĩrakinyĩrĩra atĩ nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ tũrĩ kĩa Kĩharu nĩ arethanagwo nake nĩ maabithaa a borithi no ndanagĩikio ngono. Na hau kabere nĩ tũgũkoretwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ taũni ya Mũrang'a, arĩa mũno makoretwo maumĩte wondi ĩretwo ya Wangũ. Wondi ĩyo ya Wangũ nĩkuo kũrarĩ na igongona rĩa harambĩ hwaĩ wa mũthenya wa ira, na igongona rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kũngania mbeca kanitha-inĩ wa Kathoreki wa Gĩtũi. Tũgũkoretwo tũkĩaranĩria na Icagaki wa nĩguo tũmwĩtaga, nĩ agũtwĩra marĩtwa make na nĩgetha athiĩ na mbere gũtũtarĩria hihi nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie nditimũrano ĩno, mawoni mao ta MCAs a gũkũ kaunti ya Murang'a, na tũcoke twaranĩrie na mũingĩ nao matwĩre atĩrĩrĩ, mareciria atĩa kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya ũrugarĩ wa gĩũteti gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharu. Mheshimiwa, ngwenda ũthiĩ na mbere na kaũndũ karĩa ũkoretwo ũgĩtwĩra ka ũrĩa kũrathire na mbere mũthenya wa ira. Mũthenya wa ira tũrarĩ na harambĩ ya kanitha wa Catholic ya Gatũĩ, na harambĩ ĩyo tũgĩthiĩ tũrathiĩte nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwako tũkorwo tũkĩũrĩkia. Na nĩ harakinyire handũ the guest of honor ararĩ Maina wa Kamanda na aroka na arata ake, nake mheshimiwa wa Wangũ ward wĩtagwo Isaac Kamote nĩ aranjĩtĩte ndĩ mũratawe nĩguo thiĩ ndĩmũmĩrĩrie thĩinĩ wa harambĩ ĩyo. Na rĩrĩa kũrakire hĩndĩ ya introductions, Maina Kamanda nĩekire introduction ya arata ake, nake Wangũ areka introduction ya aya angĩ othe, na gatagatĩ-inĩ mheshimiwa ũcio nĩwe ũracokire aragweta Kamũtĩ, nĩwe ũracokire aragweta Ndĩndĩ nĩaingĩra, na aracoka arakĩne Maina Kamanda nĩguo akĩmwarike. Gatagatĩ-inĩ nĩguo kũracokire Ndĩndĩ aingĩra, araiga we nĩwe wagĩrĩirwo kwakĩa kamweke ga gũkorwo agĩtana na anjia kũ demand list ya arata othe arĩa mokĩte kũu. No naguo thĩna ũrĩa ũrokire mũnene na nĩguo ndĩrenda kũgweta thĩinĩ wa siasa, tũtige kuga ithuothe tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ, na ngũgweta na Gĩthũngũ njuge, when we are saying atĩ it's only the wise who grow old, even the fools grow old. Ona irimũ nĩ cikoragwo cigĩkũra, na nĩkĩo ndĩrenda kũgweta mũndũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa nĩyo nabathi nĩ agerie kũ evaluate mũndũ ũrĩa ũcagũrĩtwo itũra rĩa gwake kana andũ arĩa akũrũ mararia atĩa, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna mahĩtia manene mũno thĩinĩ wa makanitha, ithuĩ twĩ ciaca tũkorwo mwena ũngĩ, kanitha ĩkorwo institution, na kanitha ĩkorwo ĩrũgamĩrĩirwo either nĩ bishop kana akorwo nĩ mapastor kana ma reverend, na acio nĩo ene magongona, nĩo ene that institution. Ithuĩ tũkĩingĩra kũrĩa nĩ kũneo tũneo nabathi, na twagĩrĩirwo kũingĩra twĩnyihĩtie, no rĩrĩa twatua kũingĩra kũrĩa kanitha nĩ tũtige gũthiĩ gũtũmĩra gĩthũri gitũ, tũtũmĩre gũtũmĩra ũrimũ witũ tugaga nĩ ũgĩ, twagĩrĩirwo gũthiĩ gũ seek. Twĩre atĩrĩrĩ, mheshimiwa, we kũringana na uge waku warora, tondũ ũrarĩ igongona-inĩ rĩu werĩ, ũrona tarĩ ũ ũracũngĩrĩire nditimũrano ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere? Nditimũrano ĩno ĩrarehirwo nĩ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, tondũ arokire mũcerere narĩkia naraiga we mwenyewe nĩ aretĩtwo, narĩkia kũingĩra handũ arĩa mararĩ kuo gĩtĩo nginya na chairman we ararũgamire na aretia kamero na aranjia kuga nĩ ũgwĩtana kĩa hinya ũrĩa gũtagĩrĩire. Ndĩrenda kũgweta kanitha, nĩkĩo gĩatũma njuge kanitha, reke tũne kanitha gĩtĩo, tondũ onakorwo nĩ tũraima na gĩtĩo tũrĩ atongoria, reke tũne Ngai gĩtĩo. Korwo Ndĩndĩ nĩ araneire Ngai gĩtĩo, haro ĩno ndĩngĩraimĩrire, na haro ĩno still no ũrarehire, nĩwe ũrarehire. Nĩkĩo ndĩrenda kũgweta nĩ ekwenda acenjie, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia, acenjie. Sawa. No nyende hĩndĩ ĩrĩa tuothe twaingĩra kanitha-inĩ tũkaneane gĩtĩo kũrĩ andũ a Ngai. Akaneana gĩtĩo, na hĩndĩ ĩrĩa waneana gĩtĩo, ndũkaneane gĩtĩo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa waneo gĩtĩo ũngĩthiĩ harĩa wĩnyihie harĩa haro ĩyo ndĩngĩraimire, no ĩraimire nĩ ũndũ wa gũtuĩka nginya nĩwaneo nabathi ya altar-inĩ na ndwagĩrĩirwo gũkĩneo nabathi ta ĩyo. Ngwĩciria Wangeci, ndakorwo ndagũtarĩria ndakwĩra ũrugarĩ wa gĩũteti gũkũ Kĩharũ nĩ ũroneka nĩ ũrathiĩ na mbere, na hĩndĩ ĩyo mũhecimiwa wa Icagaki araria haha, ndĩna arũmĩrĩri, kuhĩrĩria haha, ndĩna arũmĩrĩri a mũhecimiwa Ndĩndĩ Nyoro, makorwo hĩndĩ makinya na nĩo acio ũraigua makiuga ĩhĩ, kũringana na ũrĩa mũhecimiwa Icagaki aragĩtarĩria, nao magakorwo makiuga ĩhĩ, ũguo tiguo kũrathiĩ. Na tondũ mũthuri ũyũ nĩ arĩkia gũkinya haha na nĩwe ũkwaragia arĩ harĩa keheri-inĩ, reke tũmũhe ndagĩka cigana ũna, Wangeci, atũtarĩrie atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo kũgeragia kwaria wĩ harĩa, twĩre ndagĩka icio, twĩre rĩtwa rĩaku na na nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ndũng'ũ, mũikari wa Kĩharũ na mũikia wa kura wa Kĩharũ. Wa mbere nĩ ndĩramaka mũno nĩ kũigua mheshimiwa wa Icagaki aimĩte o Icagaki oke aige atĩ nĩ araigua ũru mũno nĩ mũmbunge wa Kĩharũ atĩ nĩ ararũgamire ira na aragĩra Ngai gĩtĩo. Mũmbunge wa Kĩharũ ararũgamire kanitha na araiga atĩ okorwo maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere ndarĩ na thĩna, nowe aretĩkĩrio tondũ Kĩharũ we nĩwe ũthurĩtwo. Ndũngiuma kũrĩa umĩte oro nawe ũke atĩ ũke gwakwa ũtue atĩ nĩwe ũgwĩka atĩa, nĩwe ũkuoya madaraka gwakwa. No nginya ũke woka gwakwa wĩtĩkĩre nĩ wakinya gwakwa na nĩ niĩ batiĩ gũkwĩra ũrĩa gũgũthiĩ. No rĩu gũkinya atĩ handũ gũgatuĩka nĩ ndaigua mheshimiwa Kamwete wa Ciama nĩ aiga atĩ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ arerutĩte andũ kuma kĩgumo. No twende wega twĩrwo nĩ andũ arĩkũ acio mararutĩtwo kĩgumo, arĩa mararĩ kũu arĩa matararĩ a kĩgumo. Na nĩ tũronire wega nginya mbica-inĩ mwĩnacio wa mbũi thĩinĩ wa kĩrĩa thĩinĩ wa kamera cianyu, andũ arĩa mararĩ kũu nĩ andũ a Kĩharũ, atumia na athuri na ciana cia Kĩharũ. No nyende twĩrwo atĩrĩrĩ, ciana rĩ na atumia rĩ tũrarutĩtio kĩgumo. Ta tũthererie atĩrĩrĩ nĩgetha tũtaũkwo wega. Ndaigua mheshimiwa Icagaki agĩtwĩra atĩ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro arokire mũcerere na nĩwe ũratumũrire ngahĩha nĩ ũndũ wa kuoya kamerwa akauga atĩ mheshimiwa Maina wa Kamanda ndabatiĩ gũkorwo agĩũka gũthamaka Kĩharũ na kwĩna mũmbunge mũthure kuo. Ta twĩre kana ũguo nĩguo kũrathire na mbere tondũ we ũrarĩ kuo. Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro aheo kanya, aroire kanya ta mheshimiwa wa Kĩharũ ũrĩa gũbatiĩ protocol ĩbatiĩ gũbuatwo. Nĩ niĩ mũmbunge wa Kĩharũ na abatiĩ moka Kĩharũ ndĩmũtarĩrie, ndĩmũnengere list, njoe list ya andũ arĩa moka, ambunge arĩa mokĩte, njuge aya nĩo mokĩte gũkũ Kĩharũ na mokĩte nĩ ũndũ fulani fulani, tũtwarithie thoko na mbere. Korwo nĩ aragĩte, korwo nĩ aragĩire thoko ĩyo kĩene, ndangĩrarutire mbeca iria ararutire cia kũrũgama na kanitha ũcio. Na kwĩragwo, kũratuĩka atĩ mũmbunge wa Kĩharũ atĩ anga nĩ arekire arekire. Ona inyuĩ nĩ mũronire wega mũmbunge wa Kĩharũ akĩnyitwo kũgũrũ akĩgeria kũgucio harĩa na andũ tũtaramenyaga, andũ mahana ta arĩa arĩhe arĩa marokĩte nĩ ũndũ wa gũthararia igongona rĩu, tondũ ndũngĩkiuga Wambũi mũmbunge araria harĩa mbere na kwĩna mũndũ ũngĩ ũramũgucia kũgũrũ, ũcio nũ? Tũtiũĩ kana tũtiũĩ ararĩ mararĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ arĩa marokĩte gũthagana igongona rĩrĩ. Na no twende mĩario ĩngĩ ĩtige kwario ta mĩario ya kwĩrwo atĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ atĩ nĩ ararĩhĩte andũ arĩa megũka gũthararia igongona rĩrĩkũ. Wega ndĩroria no ũkĩrĩhe nginya ciana ciuge atĩ haki yao. Ciana no ũgĩcirehe na atumia maige haki yao. Aikari a Kĩharũ kana arũmĩrĩri a mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro, woni wanyu nĩ ũrĩkũ na mũkwenda atĩa? Ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ? Ihoya ritũ nĩ kĩhoto gĩkorwo gĩkĩhũthĩrwo tondũ Wambũi no inyuĩ mũroire mohoro na media hĩndĩ kũrarĩ na gũkũ Nyĩrĩ. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ okĩte igongona-inĩ rĩa CS Kĩũnjũrĩ rĩa mĩrandi rĩa gũtwarithia ũthii wa na mbere, agoka akarehe siasa akaruta bunjo, na nĩ tuonire nginya ngeni anake ĩkĩingĩra igongona-inĩ rĩu. Na wona marĩkia gwĩka ũrĩa mekire, tũtiaiguire mũmbunge wa Nyĩrĩ Ngũnjiri wa Mbũgũ agĩethwo. No Ndĩndĩ Nyoro na gũtirĩ mbara ararutire, gũtirĩ mũndũ aregũthĩire thutha wa gwĩka, thutha wa kuga nĩ arenda kĩhoto gĩake kana nĩ arenda right yake ya kũheo gĩtĩo ta mũmbunge wa Kĩharũ. Nĩ tũrona hwaĩ kũrĩa ekũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ etereirwo nja ta mwĩkũĩro kana mũndũ ũraganĩte. No tũrie thirikari ĩtĩkĩre kũhũthĩra thigari wega na matige kũhũthĩra thigari kũrĩ andũ arĩa matabatiĩ, tondũ kwĩna bangi ĩrendio na gũkũ, kwĩna mĩkore, kwĩna mĩkore ĩratũnyagia na gũkũ macinani, nĩyo ndĩratindanĩrwo nayo. Kũratindanĩrwo na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũru, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũru na mũndũ, mũndũ ũrĩa ũratetera ihoto cia andũ, ũcio nĩwe ũtarendwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No tũrie kĩhoto o kĩa mũndũ o kĩa mũndũ gĩtĩkĩre kũhũthĩrwo wega. Na Wangeci, ngwĩciria nĩ ũkuona andũ no marathiĩ na mbere magĩcamũkaga, reke ndũmĩre kiugo kĩu tondũ wakorwo nĩ andũ a mũrengo wa mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ta mwanake ũcio warĩkia kwaria nĩ ũraigua nĩ araria na akageria gũtetera mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Wakorwo nĩ arĩa nao marauga mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ arahĩtirie hihi nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo arakĩaririe kũrakĩhana ta gwakĩhana ũguo kũrahanire. Ndĩrona mheshimiwa Kamũte nĩ anguhĩrĩria haha, no okorwo hihi ĩno ũndũ ũrenda kuga kũringana na mĩario ĩyo yakorwo yarĩrĩrio haha na ndagĩka ĩmwe tu mheshimiwa. O rĩngĩ ngwenda kuga njĩtagwo Kamũtĩ wa Ciama, nĩ niĩ MCA wa wodi ya Wangũ, na ndĩrenda kuga ndĩ mũndũ ũmũthĩ wĩna kĩeha kĩritũ mũno tondũ gĩko kĩrĩa kĩrekirwo nĩ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro gĩtiarĩ kĩega. Wa mbere atongoria acio othe marokĩte ona ma MP wenzake marokĩte kũrehe mbeca nĩ ũndũ wa kũrĩkia kanitha ũcio wa Gĩtũi, na kwoguo we arokire arokĩte ebangĩte mbara na ndarokĩte o nĩ ũndũ wa kũhotha. Kwoguo arokire arehete bunjo na arokire kuma kĩambĩrĩria arambirie oro bunjo, na ndĩrenda kuga I condemn it very much in the strongest terms possible atĩ nĩ arahĩtirie tondũ we aragĩrĩirwo nĩ kũrehe mbeca nĩgetha ateithĩrĩrie ũhoro ũcio, na kwoguo nĩ ahĩtirie. Thank you. Ha Njogu wa Njoroge, ndĩreciria ndereti ĩno ya kĩroko kuma gũkũ Kĩharũ ngũmũkinyia hau gwa kahinda gaka, tũkorwo tũgĩeterera mũhecimi wa Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa kũratuĩka nĩ erĩgĩrĩirwo gũkinya taũni ya Murang'a, akorwo akĩaranĩria na aikari a taũni ya Murang'a, na hihi no gũkorwo nĩ agũkorwo agĩtanya kaũndũ kau ga ũrĩa aragĩetereirwo hwaĩ wa ira, na hihi maũndũ mangĩ marĩa angĩenda kũgweta kumana na nditimũrano ĩno ĩratuthũkire ira kanitha-inĩ wa kũrĩa Gĩtũi. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, ngĩkwĩra wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.